Rĩmwe rĩkaru, ithabu rĩkaru rĩa rũrĩrĩ, tondũ kwarĩ na disenfranchisement yarĩ nene mũno against the top political class, andũ arĩa marahũra ciaca cia igũrũ na mũndũ ũyũ warĩ wa thĩ, tondũ hingo ĩyo ũngĩtũkũrora our current president umĩrĩte as a liberator, aroga kũ liberate mũndũ wa thĩ, tondũ mũndũ ũyũ wa thĩ ndarĩ ona gĩake in the national cake. Nwanyita, eh? So tondũ yarĩ narrative ĩtarĩ yatuĩka peddled on even one occasion, tũgĩũka tũgĩka atĩa? Tũkĩmwĩtĩkia ndĩ ũmwe wa Nĩwakiona ĩ? Koguo nĩ twahĩtĩkirie. Number one, tũtiarĩ na kĩama. Hau nĩ twahĩtirie, no twĩciragia it will be a different arithmetic. Nwanyita? No rĩu ũndũ ũkarora gatagatĩ ka ngũrani ĩno ya the president and the deputy and even the junior, ũkona ta rĩu the president e hegemony make, ũkona katiba-inĩ deputy president ndahetwo wĩra haswa, no the principal assistant, nona, eh? Yes. Koguo gũtirĩ handũ ũngĩmwatikurĩtĩra andũ ĩ blame. Ũgacoka ũkarora gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president, tondũ gĩtĩ nĩ gĩtĩ twagĩrĩirwo kũrora mũno, na nĩ tũgũteithio nginyagia nĩ Karanja. Kaĩ gĩ poison, kaĩ gĩ kĩrume, kaĩ kĩna kĩrumi? Is it a poison chalice, eh? Tondũ no wĩyũrie atĩ deputy president nĩ waheo an assignment to carry out, no nginya ũrore number one, don't shadow your master, tiguo? Hegemon ndũkamarakarie, tondũ hegemon nĩ ta nyũmba nini. Yes, correct. Ũrĩa nyũmba nini ĩciraga, tondũ president kwĩ andũ arĩa aciraga nao ũtukũ, deputy president kwĩ andũ make, no nginya nĩ ithabu rĩritũ mũno, nĩ ithabu rĩritũ mũno. Koguo nĩ tũkũrora maũndũ acio na njĩra nene. Haya, good. Kĩtũke ha